Mũcemanio wa atongoria ũrĩa wetĩtio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwarĩrĩria ũnyui mũkĩru wa njohi waumire na matua ma kũhũrana na njohi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na kũnina iganda cia njohi njũru thĩinĩ wa kiumia kĩmwe. Aikari a Nyeri na maranyita makinya maya mbaru makiuga njohi nĩ ĩrehete moritũ maingĩ na gũthũkia andũ ethĩ matũũra-inĩ. No makauga mũngũrũrio ũtwarithio na mbere na njĩra ya waragania na kĩhoto. Ndĩra ũsapoti mũno tondũ nona teithio ya yuthi nĩ ĩratũma tũtigarute mawĩra na wĩra ũcio ndĩrona ũmũru. Ũgakora matirahota kinya kwĩrutĩra wĩra wao. Marathima kĩrĩa mona magatengera harĩ njohi redio cia ibango tũcohi tũrathimwo tũnini tũnini atĩ ona akorwo nĩ twendia nyita guti handũ hangĩ ndangĩciria ũrĩa ngĩnyuaga karia kana ũrĩa ngĩka ũndũ ũngĩ nĩ gũtengera gacohi-inĩ kau. Agĩrĩire kũrũmĩrĩrwo makinya mega marĩa mangĩtũmethire tondũ kũngĩhũthĩrwo njĩra iria itagĩrĩire cia ihenya na cia gĩthũri rĩngĩ no kũgĩe na ngucanio nene ona rĩngĩ kumĩrĩre mbara gatagatĩ ga thirikari na yuthia ya nini. Maugĩte thengia wa kũhũrana na endia na anyui a njohi, mbara nene yagĩrĩire kũrongorerio athondeki ayo nĩguo kũnina thĩna kuma kĩhumo. Yahota gũkonyerwo kuma harĩa gĩtina-inĩ nĩgetha hau atengeragia gatwendi kau kaka kabebute kau athũkũma haninwo athiĩ haga nĩ agwĩciria ũrĩa angĩrĩa kĩndũ gĩkũmũteithia kana. Wamũhe wĩra nĩ aremwo nĩ kũruta nĩ ũndũ wa njohi. Ũguo nĩ nonjokeria thirikari ngatho ĩnine njohi piũ, njohi yothe njũragani nĩ no hoya ĩthire. Gũkĩrĩ ũguo mendekithĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kwandandũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Mbe makarĩme nĩgetha thĩna wa irio ũthire. No ti ũkaga kũnina rũrĩrĩ na njohi, njohi cia tũhũ, ciratũma anake anini, anake rika ritũ matuĩkĩte igege. Ũguo ndingĩenda njohi ĩninanwo nayo piũ. Piu piu eni nginya arĩa mararuga nginya arĩa maredia othe maninanwo no. Thengia ya ũguo amwe ao makauga thirikari ĩrore njohi iria cia ũndũire itarĩ na thumu na kũheana marũa kũrĩ andũ amwe gũcithondeka nĩguo arĩa mendaga kũnyua njohi makanyua cio. Ũranyenderia kĩrĩa metha no na haha ũgacoka ũnjĩre njoke thiĩ ndĩe mũthere. Mũndũ ũcio ndangĩaga hinya na nĩkĩo ũrona kinya anake rĩ matirĩ na hinya. Nĩgũthondekwo njohi ĩyo ti njega no arĩa makĩmĩnyua nĩ kũrehwo onakorwo nĩ ta mũratina rĩ gũtigĩthondekwo mũratina wa igwa gwĩtĩkĩrio kũrĩ mũratina ũngĩthondekwo wa igwa anake marĩkĩnyuaga. Maabitha a ũgitĩri mathĩtwo nĩ mũnini wa President gũtabania gĩikaro mũthĩ wa Jumatatũ nĩguo maharĩrĩrie mĩtaratara ya kũnina njohi thumu na cia ibango thĩinĩ wa thikũ ithano. Na wa Deputy Gachagua ũrĩa arauga ũhoro wa awa makina ma chiefs magĩkorwo manyitane me hamwe no tũhũrane na ũhoro ũcio wa njohi na no ĩthire. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kauntĩ-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene.